Mwena wa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo ndurumeni cia tabarĩra ya wathe ti kweremwo ciramũrĩka. Gũkũ tũrarũmanĩrĩra na ngari ĩno ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa gũkua andũ ta taxi na mawĩra mangĩ mwena ũyũ. Ndereba wayo ũngĩmũrora ndũngĩmwĩcirĩria ena wathe oro wothe. Aronekana njamba njĩthĩ ĩna ũhoti mũnene wa gwĩka maũndũ. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo ena wathe. Wathe wa magũrũ. Magũrũ make merĩ matirĩ ũhoti wa gũthiĩ, no kĩu ti kĩgiria gĩa kũremwo kwĩrutĩra wĩra. Nĩ arutaga wĩra nginya wa gũkua mĩrigo kambuni-inĩ ĩmwe ya maguta mwena ũyũ akĩhũthĩra ngari ĩno yake ya mwanya. Twagĩa gĩikaro nake akandarĩria maingĩ megiĩ wathe wake. Nĩ ngoragwo na wathe, disability wa condition etagwo multiple sclerosis. Kwa njĩra nguhĩ, multiple sclerosis ingiuga nĩ ndũmĩrĩri kwaga gũkinyĩra ciĩga cia mwĩrĩ in whole, ndũmĩrĩri ciĩ ng'ima kuma brain-inĩ ikaga gũkinya ciĩ ng'ima. Nĩ njagaga balance na ngakorwo ndĩna difficulty gũthiĩ na magũrũ makwa. Ingĩkorwo ndĩ kũndũ ndĩrabatara gũthiĩ kũndũ handũ haraihu nĩ thiaga na wheelchair. Ingĩkorwo nĩ short distance nĩ thiaga na mĩtĩ yakwa, nĩcio crutches, elbow crutches. No ndikĩaga gwĩka maũndũ makwa. Wathe ũyũ ũkĩmũkora arĩ nja wa bũrũri. Wathe wakwa ingiuga wambĩrĩirie o kahora, nduokire oro rĩmwe ngĩkora ndirahota gũthiĩ ũrĩa ndathiaga kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Wambirie na kũigua ngũnyĩrĩrĩ magũrũ na kũgũrũ kwa ũmotho. Ngĩambia kũigua ta ndĩrathecwo na thĩ nĩ tũcindano, no ndiekĩrĩire ũhoro ũcio meciria-inĩ tondũ ndecirie no ũrĩa mũndũ aigagĩrĩra kũgũrũ kaganda. Nĩguo ndaikarire ũguo kwa ihinda rĩa mĩeri ta 3 kana 4 kũgũrũ gũkĩfail kwa ũmotho ndĩ wĩra-inĩ. Ndathiĩ thibitarĩ, diagnosis yakwa yatekire a whole week tondũ ndagĩtarĩ arĩa mageragia kũmenya thĩna wakwa nĩkĩ maigua nyumĩte bũrũri wa Kenya matiendaga gwĩtĩkia atĩ condition ĩrĩa marona ta ndĩnayo rĩ ĩngĩkorwo ĩ Kenya, tondũ kaingĩ ĩkoragwo ĩragwo ĩ mabũrũri maya first world countries, Ngeretha, US. No rĩu in Africa and especially in Kenya rĩ matiendaga gwĩtĩkia. That's why it took so ĩikarire ihinda rĩu rĩothe mangĩkamenya thĩna wakwa nĩkĩ. Ndarĩ nja wa bũrũri, ndarĩ bũrũri wa Dubai wa Arabu. Nĩ makĩmenyire thĩna wakwa na makĩambia medication na makĩnjĩra mũrimũ ũyũ ndũrĩ kĩhonia, nĩ ũmanĩnjagwo ũgaikara ũkĩnyuaga ndawa na ũkĩrĩaga irio iria ciagĩrĩire tondũ ũkoragwo wĩna thĩna wa ũkoragwo wĩ mũrimũ wa mĩkiha. Ndarutaga wĩra wa housekeeping. Housekeeping nona nĩ makoragwo magĩtindĩka trolleys iria cikuĩte probably linen cia gũcenjia guest rooms. Ngĩtindĩka trolley rĩ ngaigua kũgũrũ nĩ gwa fail na gwa fail biũ na kwa right kwĩ completely well nĩ kwega biũ. Na rĩu ndambia gũkururia kũgũrũ na nĩ ndĩratindĩka trolley. Ngĩkĩra manager wakwa akĩona ũhoro ũyũ nĩ serious agĩkĩnjĩra akĩrũgamia trolley ĩyo ĩkĩinũke. Rĩu wathe wakwa wambĩrĩirie hau tondũ rĩu kũgũrũ kwa left nĩ gwa fail biũ ndaga gũkũigua. Na oka gũkũ bũrũri-inĩ mũtũrĩre ũkĩoya mwerekera ũngĩ. Kambuni ĩrĩa ndarutagĩra wĩra nĩ gũcoka ĩnjoe ĩndware thibitarĩ na nĩ ngũheo ndawa cia steroids iria cicokagia mũndũ igacokia hinya kũgũrũ kũu ũgathiĩ rĩngĩ. No steroids icio ci goro mũno na ũkũhũthĩra steroids icio thikũ 5 ucoke uthecwo dawa ya kugirĩrĩria relapse yuke rĩngĩ, na dawa ĩyo nĩ ya mbeca nyingĩ mũno.
Hindi yo 2009 rĩrĩa ũhoro ũyũ wothe wekĩkire, ndawa ĩyo yaumaga ciringi 100 na ndawa ĩyo gũthecwo maita 15 he mweri, ciringi 100 o mweri, na nĩ thikũ 15. Rĩu kambuni nĩ yandĩhĩire ndawa ĩyo, insurance nĩ yandĩhĩire ndawa ĩyo for a period of ta mĩeri 6, na ngĩkorwo ndĩ mũndũ mwega mũno ona ũtarathua rĩngĩ kũgũrũ kũrĩa itaiguaga gũcokereirie, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo condition ĩno yakwa nĩ ya kũra ĩgĩũkaga rĩ, ũgĩcoka rĩngĩ. Rĩu kambuni yona ũhoro nĩ wacoka rĩngĩ rĩ, ngũgĩciria makĩona rĩu gũthiĩ through the same thing and the resources o iria ndahũthĩrire no cio kambuni ĩkũhũthĩra, makĩnjĩra insurance nĩ ĩrarega gũkĩta for chronic illnesses. Na rĩu ndĩ kũu rĩ, na wĩra ũrĩa ndarutaga wabataranagia na gũthiĩ gwakwa rĩ, ngĩkĩrwo nyambe hurũke mambe mecirie ũndũ ũngĩ, na gũikara nyũmba makĩria ya mweri ĩmwe rĩ, ndũgũkĩũhĩga ũmenye haha nĩ kwendwo ũrendwo wĩcirie ũndũ ũngĩ. Rĩu ndacoka gũkũ rĩ, nĩ ndambirie kũhang'a tũwĩra hapa kidogo, kibarua hapa na pale, na kũgũrũ gwakwa hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ kwarĩ mild, ona nĩ kũndora ũngĩandorire biũ wone nĩma nĩ arathua. Na hĩndĩ ĩno yothe ndirĩ ndĩragĩa ũndũ ũrĩa wa kũnjĩra ĩno nĩ condition ngũtũra nayo for the rest of my life. Koguo nyambĩrĩrie gwĩtĩkĩra, na ndetĩkĩra nyambie kũhũrana nayo. Rĩu ningĩ nĩ hakinyire handũ ndambia kwaga ciĩbarũa rĩ, ngĩambia gwĩthikĩra. Nĩ ndakorirwo ndĩ thĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo ndĩika, ona ndiarĩ na mũtumia, ndiahikanĩtie, ndiarĩ na mwana, ndĩikaraga kwa mami. Akoretwo etĩkĩtie we gũtirĩ wathe enaguo, kuona meciria make nĩ magima. Ndaona Kenya ndirĩ ndĩika rĩ, ngĩambĩrĩria process ĩyo ya gwĩtĩkĩra no mũhaka nyume haha, nge gũtũra nyũmba tondũ nĩ gũthua ndĩragĩthua. Ngĩkĩambĩrĩria process ĩyo ya gwĩtĩkĩra ĩno nĩ condition, so njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ menye ngũnyua ndawa irĩkũ, ngũrĩa kĩ nĩgetha thiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ngĩkĩambĩrĩria na ngĩgĩthiĩ na mbere nginya rĩu kwambĩrĩria gũthiĩ gũcaria wĩra, na ngĩona wĩra ũrĩa ingĩruta ũtarĩ mũritũ rĩ, nĩ wa ndereba. Na kũgũrũ kũrĩa gwathumbũra mũno hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwa ũmotho. Ngĩkĩona rĩu ngĩkĩnengerwo ngari automatic rĩ, githĩ to ndĩgĩtwarithie tondũ kwa right gũkĩrĩ kwega. Na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩona wĩra kwĩ mũrata wakwa akĩnyandĩka wĩra wa gũkuaga ciana na ngari yake, ona ngari yake hĩndĩ ĩyo yarĩ njerũ, mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũturi. Agĩkĩhe wĩra, ngĩkĩruta wĩra ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 2, ona na ngĩkorwo nĩ thiaga thabarĩ thukuru cia hingo, nĩ ndĩrathiĩ thabarĩ cia cukuru ihinge rũtha rwa ciana. Na thabarĩ ya mũico ũrĩa ndathire rĩ, ĩrĩa ndatwarithirie ngari na kũgũrũ gwakwa kwa right, gũtafĩlĩte nakuo tondũ nakuo nĩ gwafĩlire rĩ, ndathire Mombatha na ngĩcoka wega mũno. Mũrimũ ũyũ wa mĩkiha rĩ, wakwa rĩ, ndwendaga ũrugarĩ. Ndagĩthiĩ Mombatha, ndaikara Mombatha thikũ 2 rĩ, ũrugarĩ ũrĩa ũgĩkĩra, kũgũrũ gũkũ kwa right tiguo gwagĩfĩlire. My sister nĩ arĩ na ngari, na in the process ya gwĩtĩkĩra ũũ nĩguo hana nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ rĩ, Ngai nake akĩhe meciria, akĩnjĩra na gwĩtĩkĩra gwaku rĩ, noguo nĩguo tariĩ rĩ, nĩ hakoragwo na ũndũ ũkĩrĩte gũthiĩ na magũrũ maku merĩ ona moja kana maikara ũrĩa maikaire. Ngari nĩ ciĩkĩragwo gadget na ũkahota gũtwarithia ngari ĩyo na ũgathiĩ kũndũ kũraihu mũno. My sister ngari ĩrĩa atigire rĩ, athiĩ bũrũri wa nanja rĩ, ngari ĩyo ngĩona no ndĩteithie nayo, no ndĩmĩkĩre gadget. Na gwĩtĩkĩra gũkũ ndetĩkĩrire ũũ nĩguo hana rĩ, ngĩkorwo ningĩ ndĩna networking ya andũ, ngĩmenyagia kũrĩa ciĩkagĩrĩrwo, ngĩmenya ciĩkagĩrĩrwo nũ na irĩhagio atĩa na cikoragwo citariĩ atĩa, na yekĩrwo rĩ, thukuru mũndũ athiaga thukuru ĩhana atĩa tondũ ngĩgĩkorwo gĩkĩrathi kĩngĩ. Ngĩtwara ngari ĩgĩkĩrwo gadget na ngĩkĩambĩrĩria kũgeria kũrĩma nayo, gũthiĩ nayo, ngathiĩ nayo mũgũnda, ngageria gũkua twana, na tũwĩra twa haha na harĩa, ngakuĩra andũ tũmĩrigo na ngari ĩyo, ngakorwo ndĩna
nĩ ndĩrahota gũkorwo ndĩna ngĩinũkia gwakwa kĩndũ kĩngĩrĩo. Arĩ nginya na family ĩhandĩte wega. Ũcio nĩ ũndũ wa magegania. Niĩ ta mũtumia wakwa njĩrire, na nĩ anjĩraga nginya ũmũthĩ ũyũ, ndarĩ ona wonje wakwa. Tondũ hakiri ciakwa ti nyonju, nĩguo igaga. Na ciugo icio ciake nĩ cinjĩkĩraga hinya mũno. Ngamenya wonje ũrĩa mũru, ingiuga nĩ wonje wa bad attitude. Bad attitude. Ingiuga atĩa na Gĩkũyũ. Ũcio nĩguo wonje ũrĩa mũru. Koguo na magũrũ maya makwa niĩ nĩ ndiganagĩrwo matithiaga. No tũkorwo twĩ nawe ngari-inĩ, ndahiũka kuma ngaririkana ndiĩkinyũkia, no mũhaka njoke na thutha njoe tũmĩtĩ twakwa nĩgetha hote gũthiĩ harĩa ndĩrathiĩ, kana no mũhaka njoke na thutha njoe gakari gakwa njikarĩre kandware kũrĩa ndĩrathiĩ. Ndionaga wonje ũcio, na ciugo icio cia mũtumia wakwa nĩ ciĩkĩraga hinya mũno, na agĩkĩnyenda na tũgĩikarania na tũkĩgĩa kahĩĩ, Ngai agĩtũrathima na kahĩĩ, na agĩtũrathima na kairĩtu, no kairĩtu nĩ gatũtigire, na ti ndwari no kũhurũka kahurũkire, no ũcio nĩ ũndũ twĩtĩkĩrire. Nĩ nguaga andũ na ngari yakwa, na ngari ĩyo rĩ, nĩ ndeithagia ciana iria cina mawathe, ngaciruta mĩciĩ ngacitwara cukuru, ngamakorwo no fuel marafuel ngari ĩyo every day. Nĩ thiaga every day na ciana icio nĩ cover more than 60 kilometers kuma kũrĩa ndoya mwana wa mbere na wa mũico ngamũtwara cukuru, and the same thing goes as a cycle. Nĩ njokaga nĩ ndarejistire kambuni o process ĩno ya kwĩĩtĩkĩra, ngĩregister kambuni, na kambuni ĩyo rĩ, Ngai nĩ andeithirie nĩ gĩkorwo ĩ tax exempted, na nĩ supplyaga lubricants, ngĩcoka ngĩkorwo ndĩna account kwa National Oil, koguo nĩ supplyaga lubricants garage-inĩ, ngatwara garage-inĩ na andũ arĩa marahũthĩra Woiro na andũ arĩa marahũthĩra Ngirithi, ngathiĩ ngacaria order kũrĩo, mahe order ngamatwarĩra. Arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ agetwara na magũrũ make na kĩoneki gĩa kũgacĩra makĩria arĩ ona kĩo. Wathe ũrĩa mũru no wa gũkorwo ũtarĩ na mwelekeo, ũtarĩ na kũrĩa ũrathiĩ kana ũtarĩ na ũrĩa ũngĩka. Gũkira ũguo kauga ndũngĩhota na ndũrĩ ũrageria. Maũndũ maya mothe ngoragwo ngĩka, ndirĩ ndoiga ndingĩhota, mothe makoragwo me kũgeria, na ndageria ngakorwo ũndũ ũcio ndageria nĩ wekĩka. Koguo ndirĩ ndeciria mũthenya ona ũmwe atĩ no njikare thĩ ũguo rĩngĩ kana njare rũhĩ. Kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo nĩ njugaga nĩ ngũkĩhũthĩra hote kũgĩa kĩngĩ. Ona nĩ ndiganagĩrwo tũikarĩte ũguo tũkĩaria nawe, ngona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ, tondũ kaingĩ maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka makoragwo magĩteng'erio nĩ mathaa. Koguo nĩ ndiganagĩrwo, ngahiũka ngokĩra, ngaririkana magũrũ makwa matiĩkinyũkia, tondũ twarana nawe tũkĩre haha tũthiĩ, ngariganĩrwo nĩ ngwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra njũkĩre na mĩtĩ, ngume thutha kahora, tondũ hakiri ciakwa nĩ njega biũ, nĩ ngarũgama na thiĩ na magũrũ maya makwa. Mwĩhoko mũingĩ mũno. He mũthenya kwarĩ na mũgomo, nĩ ndirikanaga 2006, mũgomo wa ngari itiathiaga kuma gũkũ gwitũ Gĩtarũ, nĩ ndathire nginya University of Nairobi magũrũ nyumĩte gũkũ. Nĩ ndirikanaga na nĩ njiguaga arĩ ũndũ mwega mũno ndekire na magũrũ makwa, gũthiĩ na magũrũ distance igana ũguo, na nĩ njugaga na ngoro yakwa mũthenya ũmwe magũrũ mangĩkagĩra ũndũ ũcio no ngawĩka rĩngĩ. Etĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo, ti kwĩremwo, tondũ wathe ũrĩa mũru nĩ ũcio wa gũkorwo wĩna bad attitude. Ũtiganu wakwa nawe nĩ atĩ wanjĩra tũthiĩ, no ngũkinya kũrĩa wanjĩra tũthiĩ, we nĩ gũkinya ũgũkinya mbere. Ndĩragĩtigwo nĩkĩ? We ũgũkinya mbere na niĩ nĩ ngũcoka ngume thutha, na nginya kũrĩa tũgũthiaga niĩ nĩ gũthiĩ kahora, tondũ magũrũ makwa matiĩhiũha ta maku. Nĩma atĩ wathe
tikweremo, njĩtagwo Simon Kibe.